tis he kaundu karathie na mbere no ni ndiramenya kiria ki ngoro-ini ciao. No hindi yo ndera my uncle mwene ndoka ina ni ngwendaga kumugeithia ni ngwendaga kumwariria. Maikara ta like 3 hours ri. After 3 hours ri my uncle yagwirite akinjita akinjira Wangũiũka riu hindi yo ni metana nyumba othe na maikara thi ukotwire uria ukwendaga na thii ni ngimageithia ngimera wendo uria twari naguo riria mai mathari ho ri ndirona ndiri ndoka kumuona na tono nemwo ni kumwetha o umwe ri I have decided yo ruto cokaniriire haha ri no ndimuhe kanyamu karia nyuma nako itanarikia ri hindi yo my brother eri ni metirwo na moka maikarite thi hau ngigwa my brother uga atiriri Wangui uroka gugu kwa mama utatwirite niki ikumuria ndirakwira kingiuka kwa my uncle what do I need to tell you ucio my uncle nake akiuga ati no ahitia muno ndubati gwika undu toyo uterite aria nyukwa Wewe ngiuria my uncle atiriri wetu ni ukaga gwakwa wira-ini ukahitukira ngakugurira cai ri uthia kuhoya my brother rutha rwa guka hakwa ni thia kuhoya rutha rwa gukugurira cai ngimera ati it's just a gift ni ndirenda kumuhe ta my uncles okonda akihitia sorry gukigecira muritu makiambia kunegena othe kundu gwakinyire nginya magiukanirira wenyewe gukihana utari haro iku kwena camp igere ngirigwa ati story ici ciothe ru ni ciakwa in fact it's me against them it was just me against them no my cousins me hauja ni mararigwo what all these dramas so in fact marire mbukanire ru bakiambia nginya kwira na maundu mao ngiuma na matiamenyire ni ndauma ngithie ngari-ini no my cousin umwe ni oniria yuka akinjuria atiriri mucii manjitaga kui akinjuria kui kai wathie ngimwira ndithiete ndiroka no ni anotire ni guthie ndathie na mirigo yakwa iria ngukite na irio ngari-ini so ni ndathire ngirurumia ngari ngithie akinjira tiga guthie reke masolve kiria marario ngiareka mwari ngimuria niki turasolve ona ingitwa kuracita ngikiracia guku ni ngiracia gwitu so what exactly are we discussing ni ri ngithie ndathie mahurira thimu ngibroke namba ciao ciothe tondu itanakinyanyire ni mahurire thimu ngibroke othe numbers ndaci broke ri makihuthira namba imwe ya mundu itari no na utha icio no urahuriro nginya ni customer so thimu no irarira muno makihuthira namba imwe ito ingioya akinjira ni muiru worio kuri ori ngimwira mere ni ndacoka nyiri ndi wira-ini gwakwa agicoka ikimera ni athire ngwicia meciria ndauma na hauja akimera ni athire akinjira ankoro Lensi uga we ni arenda kiheo giake agana Charles na akiuga ni arenda kiheo giake ikimera riu reke ndirakinya in fact ngikinya nyiri mind ikinjira indo ici tondu kwendaga gukuheana twara children's home so ndegeti ni a children's home ngiingira nirio mahurire thimu ngania na ngania mauga ni marenda ciao ikimwira ni sasa reke ndume mundu arehe yagire guthie ri umwire ati muthuri wakwa ni aroka ri oragio kana ukwenda gucabu ngai kana mamon ni muthuri ngai kana mamon mamon muthuri riu niwe urarifa muthuri niwe mamon koguo ithe utungatire ngai kana mamon kana gakai riu muthuri aretwo gakai kangi riu enderio guayo ucio ri na riu reke ngigicagure ngai gatungatire ngai riu gakirigwo kana mutungatiri niwe ngai tondu agikorwo ngai ndakiri nginya gwakwa mucii ndarambia gwakwa mucii ri ugakora ta riu hari muciriko umwe ekirwo shopping gwake arutaga shopping gwake arehe kanitha-ini akarehe kanitha-ini ungirire mutungatiri ati your relative kana muthuri waku kana ni araria uru wa kanitha amatwaraga nginya borithi ni maratanici ritwa ria kanitha ati koguo ni ugwikora borithi very soon ni ugwikora nginya borithi tondu athuri ni macomplainire muno nginya tauni yothe ni negenire oria atiri ni kanitha iriku ino atiri yothe makigucirio guo nginya atimi itu matirathika alafu nginya Sunday murambia thinacara muriuma ku hwaini utuku so nginya nduri na time nginya ya ciana ciaku nduri na time ya gwaku ureriganirwo we mwenyewe lunch hour ukerwo ati ufatie kuhinga biacara wambe thie lunch hour tondu guikara biacara-ini ri ni kuga ati biacara yo niyo ngai yaku ni kugoca gakai kabi riu kau ni gakai gaku so uguo niguo ndekoraga most of the time okonda conference kuri wiki ngima ni wahinga biacara nduriku ni uthire conference ni uthire conference ugacabu ngai uthio gacabu ngai na conference ino mutinathie guthomithio mwathie kuhotha conference ino mwathie kuhotha na githomo kiria murathomithio kuu ni ta githomo kihanguku
tondu murerwo nginya families mutibati guthie family gathering tondu family gathering mwathie kwihakira giko kuo ubati gukorwo kanitha-ini koguo get together iria ciothe ciikagwo kuu gutiakoragwo indo ta get together mutingiekire get together na riu na umite thiini wa family ni kuga ukane andu anyu ni kuga get together mutingiciika ni ndirikanaga a couple of people mabutirwo tondu rancha no nginya ukorwo uthie kanitha-ini na amwe mararuta wira bengi makibutwo wira ni ukubutwo tondu ugika atia no abutwo ri ukerwo kaba ubutwo usabu ngai Ngai ona ni agukuriha na wira ungi mwega muno Ngai ona ni agukurathima na wira ungi mwega muno so the church was about giving in fact yakinyire handu ugituika riu tukihotha tutigocoka gwika ati tutigocoka kuhotha ukunjite uguo uria mundu akunjaga mothi wake be stretching our notes the way you stretch going to the bank akoro so riu offering cikihoerwo wacinyitaga uguo noti yaku umitamburukie uguo nawe guoko iguru biu na wewe guoko iguru nawe guoko iguru uguo umitamburukie koguo kauma na 50 ndu ugicenjia wikire meri ka matano ndugaconoke ndugagiconoke mahoya maria mahoyagirwo ndere marataithitio mahoyagirwo ndere mareka offering mataitha aci mari maraihu muno ona na ni mekireirwo muno every now and then gutiagaga kaundu muretio mbeca murauta mbeca gaturathie kwa gamuje ni athie gucera kwa alafu mundu ari mundu wa mabururi maingi muno ntwathiaga nginya kuru ta Tanzania kuhunjia mugithie na ngari ria arathie na ndege ni mukorage ku kana mukorage inyu mukinyite riu we ndaragitika only 45 minutes we ndagikinyire inyu mutiragithie utuku mugima mwiko ure wathie kuhunjia twathie kuhunjia inyu mugukoma gwa cirika mwetherwo gwa cirika na kuu uguo kuria mugukoma we arakoma ina hotel for me I believe I korwo turatungata nawe ri at least treat me well same level no konti ko same level tondu niwe ukiri senior ri at least kidogo tu in fact when wage ukoro the Jesus that's the example don't mistreat me ugakora atiriri tau ni mwahotha ukorwo ni conference iyo ni mweru ni ya 200,300 but any other service o fire ugubataraga kurihwo tuge niwe wikire printing ri ndukurihwo no ria tugikaga budget ni tukwalokitite budget ni mbeca icio na ni cikuonekete ugakora tuko ni tuitu twitagwo twa priesting ukora kaingi ni twana twa college kai tukuga tina heyo nginya fia ciana icio ciahitanagia nginya na ciarĩo ni ndirikanaga muthuri mwe wanjuririe ukanitha eno muthiaga kaririku tondu mwana ni atigire guthoma gwa tura kanitha-ini inaga ni atigire guthoma ari kanitha-ini akina niki tondu riu ri kanitha gutiraga kindu so riu ndarihota guthie kirathie guikara guku ugakora angi ni maguire kirathi ni maguire angi ona matithiaga kana gaka tondu karonio guku ni gutungata Ngai na mathina maria mari kwao ri wona ni karona kwao ringi family yao ria maikaraga ringi ithe ni ahikirie mutimia ungi na ni marenda athie ringi ithe ni anyuaga njohi so karonio uria kuhoya niguo banyua gutiga kunyua njohi so gaturaga kuu kanitha-ini mahitania na aciari maroko maraikara guku kanitha-ini karakoma kanitha-ini mwana uma na potential nene muno ona ugisavagi Ngai onia mwana uyu mathaa ma gucabu Ngai ni maya mathaa ma guthie guthoma ni maya mathaa ma gwika maundu maku ni maya ona ungihota guthie gwika ka business gaku ni maya riu yakinyite handu nginya muhunji aramwira ati ndungirathimwo kumukira ati Ngai ndarutaga wira uguo ni ndirikanaga mundu umwe wakire nyumba akiuga nyumba iyo ni ya 4 million edirwo ndona utaithite 400,000 na akiingatwo kanitha ati muhunjia ni arugamaga haria agakwira we nawe uma